Nguraro cia ritho na guoko nicio Pauline Wanjira, MCA wa wodi ya Magutu kaunti-ini ya Nyeri, arokirie thibitarĩ-inĩ ya MP gũkũ Nairobi nĩguo aheo marũa na ũrigitani mwega mbere ya thitangĩte MCA wa wodi ya Kĩrĩmũkũyũ Anthony Ndagĩta ũrĩa aroiga atĩ nĩ aramũhũrire mbara ya mwĩrĩ. Pauline aroiga atĩ murunawe wa Kĩrĩmũkũyũ Anthony Ndagĩta niwe ũramũhũrire thutha wa gũcongoirana, no ta Anjumbe hakuhĩ othe arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ kĩu gũtirĩ ũrenda kwaria, makiuga atĩ kwĩna hahũ nene mbunge-ini ĩyo ĩrĩa ĩracogĩrwo nĩ mahinya menja wa mbunge. It must be a lesson to us as women leaders in this country that domestic violence even in our offices is so real and it is there. We must address it and see how best we can bring this to an end. Before you may not have seen government, but this time you will. And I can assure you, whoever did that will answer to the law. Atumia arĩa me mbunge-inĩ ĩyo marauga atĩ kũhũrwo kwa Wanjira no gĩcunjĩ kĩa mũbango wa kũnyararithia atumia ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Anjumbe amwe athuri. Ica ikuhĩ atumia arĩa matongoragia kamĩtĩ itiganĩte nĩ maraikirio nja, gĩtũmi kĩnene maroiga atĩ nĩ tondũ o nĩ atumia. Mongereire atĩ ũrĩa mehumbaga ũtuĩkĩte ũndũ mũnene mĩcemanio-inĩ ya kamĩtĩ na cikaro-inĩ cia mbunge ĩyo. Aingĩ makĩingatwo mĩcemanio-inĩ na nginyagia cikaro-inĩ icio cia mbunge atĩ makehumbe wega. It is how they can quote so many things that has happened based on being a woman. And it is time we put this thread off. Atumia arĩa marĩkĩtie kũgwĩrwo nĩ mũgogo ũyũ wa gũtunywo iturwa cia kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ nĩ hamwe na Beth Nyawĩra ũrĩa ũrarũgamĩrĩire kamĩtĩ ya mbeũ njĩthĩ, Julia Mũkami wa maũndũ megiĩ watho na Karo Mũthoni wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Mũbango wa kũhagũra Linet Kenyua ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩturwa kĩngoga gĩa gũthũrima mathabu ma Nyeri rĩringĩte ihiga tondũ kĩwatho gĩturwa kĩu kĩagĩrĩire gũikarĩrwo nĩ mwena wa arĩa nini. Arĩa nini Nyeri no erĩ tu, arĩa nĩ Linet Kenyua ũrĩa wĩrũgamĩtie kĩũmbe na Pauline Wanjira wa kĩama gĩa PNU kuga atĩ mũtumia ũmwe angĩhagũrwo ũrĩa ũngĩiyũkia gĩturwa kĩu no mũtumia. It is shameful, really shameful to see an elected leader assault another elected leader. Were that lady not even elected, there was no right whatsoever. Pauline Wanjira na Anthony Ndagĩta ona makĩrũaga moimĩte gĩcigo-inĩ kĩmwe kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Pauline aratuĩka atĩ mathĩna make ti hĩndĩ mambĩrĩria na mamumaga thutha tondũ wa gũkorwo atĩ Mathĩra yothe nowe ũtarĩ wa Jubilee. No ambunge matiganĩte maroiga atĩ he mahinya menja wa mbunge ya Nyeri marĩa matakenirio nĩ gũthurwo gwa Speaker John Kagucia na gũthararia ũtongoria wake nĩ kũhagũrania ũtongoria wa kamĩtĩ itiganĩte nĩguo mĩhang'o ya mbunge ĩtharare. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.